Munini wa President Kithure Kindiki nĩacerete taũni-inĩ ya Runyenjes kaunti ya Embu kũrĩa arĩtie na mũingĩ ũhoro wĩgiĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria thirikari ĩtanyĩte kũhingia thĩinĩ wa icigo itiganĩte kaunti-inĩ ya Embu gũkũ akĩhũrĩra thirikari ndebe. Wale ambao walikuwa wanasema serikali haifanyi kazi, watch the space, watch the space. Hii mwaka kwa sababu sasa uchumi umeanza kuimarika, huu ndio mwaka ambaye ile kazi yote ilikuwa imebaki tutaifanya hapa Runyenjes, hapa Embu na Kenya mzima. Ni kazi asubuhi na kazi jioni. Kũringana na Kithure Kindiki, thirikari nĩ yambĩrĩirie waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Embu ĩgĩtanya gwaka barabara cia ũraihu wa kilomita 419 na kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 25. Katika hapa Embu County, barabara ambazo tunajenga Manyata constituency, Runyenjes constituency, Mbeere North, Mbeere South, tunatumia bilioni 25 kujenga barabara zaidi ya saba hapa Embu County. Oho Kindiki augĩte thirikari ĩna mũbango wa kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 1.2 harĩ kũgathĩka thitima mĩciĩ-inĩ hamwe na ciikaro cia mũingĩ iria irĩ kaunti-inĩ ya Embu. Naguo waki wa thoko 12 cia kwendia magetha ma irio njigũ no ũrathiĩ na mbere mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Embu. Kindiki akiuga kũrĩka kwa waki wa thoko icio nĩ gũgũcangĩra hanene harĩ gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ arĩmi na onjoria kaunti-inĩ ya Embu. Wale ambao tunashindana nayo katika siasa, mimi nataka kuwaambia tushindane na maneno ya maendeleo. Wale ambao wanatafuta uongozi, uongozi, faida ya uongozi ni maendeleo ambayo umeletea wananchi. Amwe a atongoria arĩa mauma hamwe na munini wa President Kithure Kindiki icera-inĩ rĩrĩ taũni-inĩ ya Runyenjes nĩ gavana wa Embu Cecile Mbarire, seneta wa Embu Alexander Mudingi na mũmbunge wa Runyenjes Eric Karemba gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Wanjirũ Meta wa Alhakim, Inooro TV.